Ndo agikoro arutirwo nda no tugwa nyũngũ ri angirutwo nyũngũ ya mwana ũrĩa atumia marutagwo nyũngũ ri no akinyie menopause kweli no maũndũ maingĩ tukaba wikire tuna Daktari Kinothia Njenga na Daktari Joki Fernandez ayo mũndũ ajoria who is Fernandez ne jone okijokeria no tono akioria ri etagwo Joki Fernandez tukirie tukacokeria kahinda tare haraya ningi tukinyue gacai kama gwaka ngethe mwa korwo mena ona njoro wa githiji muthenya wa rucini ndikumurire kauma gathina oro kanini na no akiona marege ni tuli marigitari maitu ma mitambo na tugacokia ngatho muno kuri my boss etagwo Fred Afune na engineer Moses Karanja ndamakora kuguothe othe mamwe na rukungu makirwa kuria mitambo yurira makirondeka mitambo niguo tucoke mucina even kuri technical team itu tugacokia ngatho tondu tuonaga haha tukiagurio utuonaga ni aria mararuta wira aria makoragwo mena kuria ona makoragwo maringi ukira aria wonaga tugacokia ngatho na we mutwiroreri uria twendete uria tuthikagiriria Inooro TV twacokia ngatho muno na muno na kuri Inooro TV Inooro FM ni mewikaraga makiririkanagia andu ati ti thina kwina ndeto nyingi muno ciuma thiini wa ng'enda-ini no gathina tu tondu macini iria ithondeketwo ni moko ma andu nacio ni cikaraga oro toguo na nokio twacithondeka tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Gura tokens cia KPLC hatari marehi thĩinĩ wa Airtel Money hũra star 334 hash ũcagũre lipa na Airtel Paybill ucoke ũcagũre KPLC. Naikuru Reune City. That's imagine yet wina 275,000 wina brought in Nakuru City. Eastlink Shelters Limited. Imanagwetira brought very prime share 50 by 100. Iria ireto Amani Gardens Nakuru. Brought ishishia Nakuru Mutaita. Mitimingi Center. Lageka mirogo eri kuma Nakuru Town. Na shia mitamagana matano kumaramine. Na urehio kahora na mieri tatu. Site visit ne all Wednesday na Saturday. Hurathi mo 0745-430-430 kana 0748-332-332 jokererege hura thimo 0745-430-430 kana 0748-332-332. Ruhonge ruria ruramataga indo iria itakinyeirwo niene UFAA ni ruragucerera we muikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Niukeyumiria wigwatĩra indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre star 361 hash thimũ-inĩ yaku ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Ukeyumiria wigwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. $200 tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku. Juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial star 334 hash. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.
Prachire uniarahika, prachire uniarahika. Prachi, eni. Koro he mundu mahanene na pragia. Ni prachi no tiria. Prachi. Niki kiuru, niki urahura. Mami, nduhurage na rita rimwe mwaka. Kwegwatira rwimbo ruru hihinya star 860 star 420 hash. ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Prachire uniarahika, prachire uniarahika. Prachi, en. Kazi kana ngonegere gutumira kuna gathimu niko kegatondo ndachikia hari account itu. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Tukicokereria na Dietary Joki Fernandez na ningi na Dietary Kinothia Njenga ibaitho koragwa Kiambu Niĩ ngoragwo kanitha-inĩ wa Consolata guku Nairobi Westlands. Kanitha-inĩ wa Consolata gutiri ndagĩtarĩ ũngĩ magiuka the office block itagwa Lamano Center gukoragwo haha akinya Wayakiwi Westlands Kirungi Consolata Consolata kanitha-inĩ wa Consolata. Okay. Nawe Kahigo Stage St. Peter and Anne Medical Center. Okay. Tekatoka riri Dietary Kinothia riu mundu ni oka na ne tuliria Dietary Joki Fernandez ati she used to be my gyna or he used to na how daigwa ningĩ nĩ rĩu aracemwo nĩ mĩrimũ ĩno aragweta cancer mĩrimũ ĩtiganĩte we ĩjũ nĩ gũtura nĩ ĩrĩkũ angĩ nao magakĩhikĩra mwathani makiuga rĩu matikwenda maũndũ maingĩ nĩ marekania na thĩ maũndũ maya rĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkwo nginya thĩinĩ wa curriculum ya gĩthomo gitu Kiuria kia muno. Yes, ni magirire. I think nyamu itawo human growth and development. Human growth and development ni agirwo ni kuweka age ikoro age relevant. Tondu ngithomithia uhoro wa mwana uhoro wa kihiko. Na I think it needs to be graduate aje kuma primary high school na guthii uguo tondu nikio rona kukigia maundu maingi misconceptions yekuo na nikio rona the moral compass ya society kiajia guthenga from the norm na tungikorwo na turera okorwo ni mundu miakamenya we in your teens you tend to take risk that teenager koragwo they're in another world. When in your 20 is actually iyo niyo thefo yaku ya miaka. In your 30s you settle and things like that. Tungianjia kumafundithia no twajie mirimu ino urona na maundu maya maroka kona cancer ni cingihire kona the rate at which mirimu ino irakunuka we can't match even as a society ona tungigituika riu first world country no twagirwo ni gukorwo tukimafundithia na jaba wira andu aitu kiria matamenya na gwiciria ni wega kumahe anomo kaundu ri ni urona gwaku kwina thitima ukinyanginya igakombo kahoria niguo kome ingiura ogaragia gwatha haria agatirisha-ini Njenga Kenya Power niguo amenyaga ni utuire to no thimu arahurirwo no thimu irahurwo ono nini niguo reproductivity the vitality ya mundurume na vitality ya mutumia niguo and what they are doing is yes ni wega kugia career yes ni wega kugia life no ni turakinya handu tuka mismatch what is not
tukariganirwo that we are walking on a mileage ni haria tuhetwo no nginya maundu maya makorwo magika okorwo ni mutumia agie ciana tene muthuri agie ciana tene onake family tondu when you getting family with 6 it is most likely ha maundu maya matirika rethi ino ndirika na weka maundu maya o hindi ihinda rikona kwiga mundu atware muithikirie ki ni nduga gutware we muthuri wamenya maundu maya magitwarana tondu andropause na menopause it will happen no matter who you are. Andu makore hamwe one that's the thing. Family and a couple no githie mucio rore gicagi ungirora andu aria makinyitie 50s and 60s na me hamwe ri ni gukura makuri na tutirega ate matindanagie ngari imwe matindanagie ki no ni marathie gathabari mundu ata kwirwo ati kai akigirio na muka na muthiaga gathabari ni riri tondu okorwo gore baturire gwenda vuga ni akomeirwo ati haria mundu areta kuwira ri no andu matumagira chikono aga kuwira muka handbag ne kero de karigo sobre karigo chavachi yet muvati ukuranire hamwe. Yes, na nikio that human growth and development. Actually, this is a failed part na the church, institutions, on hamwe na thirikari tondu kanitha mwahikanio. Do people go classes afterwards? No, they don't actually. Okay. Muone kanaga mukahikanio tariu itu tonde mugathoreki to fatithagio ukahigurio kwamukira ugathi ukakiheo umiriria ukahikania bas kanitha tukona nayo ringi ngihakwa maguta ma mwico kana githiko okay kiako hakwa mathiko make kana kierohio hiki no tondu ni tutete moral compass haria twagirirwo ni gukorwo riu kanitha igicoka gutwonia ni mo twamuhikithania tariu ri ungituika digitari you have moral on which you practice on na kanitha yagirirwo okorwo ni ngukuhikithania mwagirirwo muikare o and we are here for you and also have more seminars and workshops to continue talking to these people tondu kirira getithiraga no ithuĩ tuti it's true take turiganirwo ni aria ona makinyitie menopause tuke kuri rika inini mundu abatie kugia mwana ri na muno mutumia kairitu gaka is there ene gutu ikiuga te kuringana uria wake banga ito taru ndaigwa uga ati haria kahinda kariura hau ndukigia mwana so hari mubango wa mundu uri muire turatwirorera kana mundu wina mwana njwe wina mwana twina ciana haha ibatie kumenya ki itondu ndaigwa kukirwa ati higia ciana tene ugikure na thayo. I think this is the githomo kiria gitari what do I call it, not book education you know the wisdom mautaro maria hatia na menywa but uria tutaraga ciana citu tondu it's not in the book and there is no manual tondu circumstances cia mundu o mundu ni different no uria twiragwo thoma unina high school uthie university weke masters I don't know oguo chokeru wetha mundu in that map there should be one in a high school degree ya mbere ni wagirwo gukorwo wikatia ugicaria mundu wa guikara nake no riu tondu tumeraga wambe ukorwo ni wina ngari wambe ukorwo wina nyumba it's not possible tondu wikakia nyumba no kagia ngari utari uraciara ni ukorwo wekatia wakura na the chances are muthuri ninge ndurenda gukorwo wina muiretu munini muno gugukira tondu mutigukurania hamwe mutigukurania at the same age level it will have a problem wagoro age ya muthuri na mutumia koguo ni wega mukorwo muri andu arika rimwe around the same age na murakura hamwe koguo na mukiciara ciana cianyu mukiruta mawira manyu muki grow in your family and in your plans murakurania hamwe no tikuga ati ngwamba kurikia ria ngani na masters niguo ngahika ukanina masters na 35 ta mundu akirikia masters tu tagithoma ta kiu giaku ri you know you see ndiona ni hakuhĩ 15 years exactly riu ni ukura kurite riu ukoro na hindi yo athuri matiendaga muiretu muthomu muno ni mamuitigiraga koguo riu ni submission ado submissive no ndiwe niki matwitigiraga tu airu tuthomete muno marenda muiretu utai you know koguo na hindi yo what by the time uragia masters yaku you also busy so maundu maya mundu ekaga as you go gwetia appointments as you grow no time koguo as you grow
in your career, as you grow in your education, nawe ciana igakorwo nĩ ireka atia ideal ya mũirĩtu ũyũ rĩ agĩe ciana rĩ ndigiuga there's no prescriptive age, but ideally the girl is more fertile in her 20s and in her 30s. Yeah, in your 20s and 30s. Yes. From 25 to 35, those are good years. Those are very good years. No tutireuga atiri umwagĩkorwo wĩna 40 ndũngĩgĩciara, but try and target as young as possible. Nĩguo rĩu ciana ciaku igĩkũra nawe ũkorwo nĩ ũreka atĩa ningĩ ũkahota gũci discipline. No, ũhote gũcicarĩria, you know. So if you, by the time now you're 40, 45, ciana nĩ ona ci university nĩ ciathire, nawe ũgagĩikara ũtũũro waku. It's ideal, but it's not always practical. Koguo ona kwĩna atumia maraciara mena mĩaka 50, 52, and it's okay. By the way, when the moka rĩ makwĩraga atĩa mũtumia tarĩ wakorwo agĩire mwana na mĩaka 50? Okay, it depends. Niĩ kwĩna mũtumia okĩte wĩna mĩaka 52 no okĩte kũruta ihu, okĩte kũruta mwana ũcio, tondũ yamenya approach menopause na ndũrona kahinda nĩ ũraskip mweri ũyũ nĩ ũraskip mweri ũyũ ũngĩ, mũndũ eciragia they're in menopause but they're not. Koguo one of the risks na no ũgĩe kana no ũgĩke atĩa, koguo matia anticipateaga ore muthuri arĩ mũhiku na muthuri ndetĩkagia muthuri na mĩaka 60 tu akoria rĩu niĩ maĩ athuri nĩ gũcokera diaper niĩ na mĩaka 60 na gwathire atĩa you can imagine ka scenario ko rĩu athuri rĩu makĩaria ũhoro wa bũrũri ithuĩ tũraria ũhoro na mwarĩ nĩ aroka kũracĩria ini mwarĩ nĩ aracĩrio na gũkũ wĩna diaper wĩ rĩu a lot of counseling. Ona hihi ona ciana iria rĩgĩkora marĩgĩtarĩ nĩ ciana hihi ciarika ona ciana ciake ciarĩ ciana nene ciarĩ US ciothe ciarĩ ciana nene mahikĩte. It was very hilarious. No rĩu twakĩmwĩrire atĩrĩrĩ mwana ndatea mwana nĩ mwega. No, a lot of counseling tondũ mũtumia ũcio augĩte niĩ ndingĩongithia rĩngĩ na nĩ ongithirie nĩaci mwana kana nĩ gaciarirwo na karerirwo nĩ siblings, you know, I mean in the sense that ndio makarĩhire school fees makandĩkĩra kairĩtu wa wĩra nguo nyina gũtirĩ ndwekire no gũciara karehire family hamwe karehire it was very nice no counseling ĩrĩa twabocirwo gwĩka tondũ mũthuri ũcio ndetĩkagie ndigũgĩthekererwo nĩ athuri cio tondũ tau nĩ imagine agĩthiĩ atĩ mĩcemanio ya cukuru atĩ oka kana gakeragwo we guka guo nĩ oka guka na kuita kare kairitu kana kahe it was the best thing ever. No, it was very stressful. When it happens. Koguo atumia airitu magithomaga o maika maundu magiciana tene. Yes, ono githomaga yaciana, ono kirutaga wira yaciana, ono kihasolaga yaciana. Tondu riu ndũngĩũka imagine ono gikura riu mutumia ucio na miaka 52 kamũiria mwana twikite 18 ni mukora kuro, you know, you see. So and you read kuro wina energy ya kurera 68. Yeah, kuro wina energy ya kurera ciana ici, yeah. No agigiuka no wega tutiregaga ciana, but also the risks of a pregnancy as you grow older. Mahotaga gukua ihu nginya maturity. Ndi makoragwo na risk nyingĩ muno. In fact, the risks ya mutumia wina ihu emukura kuro, there are many. Mwetetu mukuru tondu igane hindi aragithie menopause. Yes, high risk ona ngoro yake mwiri wake, you know, they are more difficult kurora atumia acio na kumaciarithia. In most cases mumekasi yes. No, it depends. No, ni makoragwo no igakinya yo 40 weeks ni hakoragwo he ni karugendo koguo we encourage them. Ni arehagwo ni muthuri wa miaka 60 ate moka clinic. Mundu cio marakarite no riu no akero akario ni wira wake no nyina boka ngageria kumathekerera. We became very good friends. Wamba ucoka na thĩinĩ kwa mboga theka ugoka ũrĩkĩtie gũtheka. But eventually it was very nice. Na ũngĩonire ona magĩthiĩ Dietary, the children rĩu nĩ maroka kũgũra ciana
mwana brother sister yao bica and then in their 30s you know rĩu marongithia na mũirĩtu wake tondũ nake mũirĩtu wake nĩ arĩ na mwana rĩu marongithia matiekere matanete ĩmwe no it was very nice koguo but stress I don't know ndagĩtarĩ gĩkĩ ti gĩthomo ngĩona nginya cukuru no ko gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩrĩa gĩathomithagio nĩ acũcũ ĩna wathuri rĩ angĩgĩa mwana mũkũrũ mwana ũcio no kwa mũkũrũ aca ndagĩkorwo mũkũrũ tondũ wabo reke twambe tũcoke tugĩte ndagĩkorwo mũkũrũ no what happens is na nĩkĩo ũrona maũndũ maya magĩthiĩ na mbere rĩ nĩ tondũ ta rĩu ndĩ na ciana especially kahĩĩ ngaga time ya kahĩĩ gaka tondũ I'm quote and quote too busy mũtumia akaga time ya kairĩtu tondũ e busy nĩkĩo ũrona ciana nyingĩ bũrũri ũyũ irarerwo nĩ andũ a wĩra itwaragwo thukuru nĩ ndereba cigĩragwo actually even hakuhĩ rĩu itũ ciĩtagwo PTA Parent Teacher Association meeting rĩu tigwetwo PTC conference ũkonaga ona mũciari ndarĩ na time no athondekeirwo nĩ thukuru harĩa rĩu arĩbitĩrwo okĩingĩre kĩ so what is happening is ũkarora ũkona nĩkĩo ũrona gũkĩgĩa issue ĩno ya disconnection kona kamwana kanini gagĩcaria andũ atumia akũrũ kairĩtu kanini karenda that fatherly love ĩrĩa kangĩaheirwo nĩ ithe rĩu garathiĩ kũmĩcaria na gũkũ na nĩkĩo ũraigua ndagĩtarĩ arauga mĩrimũ na ndagĩtarĩ nĩahutie handũ njamba ya wĩra ũngĩthiĩ mabũrũri ma developed even the professors atuĩkaga ndagĩtarĩ ena ciana most of these doctors makĩgraduate makoragwo na ciana iroka graduation mũndũ areka PhD ena ciana areka atĩa getting to a CEO karigwo atuĩkire ũrĩ akĩgĩa ciana rĩ Africa na especially gwitũ na gĩkũyũ-inĩ tondũ nĩkuo ngĩũĩ wega rĩ nĩ ta tũswitchagwo nĩ tũtuaga ũtũũro nĩ ta switch horia ya wakie no twakĩrirwo bothome mũrigaigĩrĩ ndagemwe cure no you know it is not in every situation na you know nĩ mahĩtia mũno tondũ nĩkĩo ũraigua ndagĩtarĩ as mũtumia age congenital abnormalities cia mwana rĩ ciongagĩrĩra ta Down syndrome ciũkaga cithũkĩte ciongererekete kĩ no the problem now ĩngĩkĩrĩa araizaga even ona atumia aingĩ a mĩaka 40s kũgeria kũgĩa nda rĩ it's an uphill battle nĩkoragwo iharo nene mũno so no nginya tũgĩe na system ĩrabundithia andũ tuĩka no ũthiĩ no wĩra no ũgweterere no ciana itigagweterera na ndũngĩgĩrwo nĩ andũ angĩ na ndũngĩgĩrwo nĩ andũ angĩ we see frustration in people ũgĩtuĩria fertility clinics iria nyingĩ ciĩ gũkũ Kenya rĩ it's people in their 40s na 50s makĩgeria gwĩka ũrĩa mangĩekire me 20s na hĩndĩ ĩyo mũndũ tondũ he still young nĩegũthiĩ na acarie kairĩtu kanini na agĩe mwana tondũ we nĩ arenda mwana hakinya nĩ ha mwana mũthuri nĩegũthiĩ tondũ mũthuri arĩ ona hinya wake acarie kairĩtu kanini nawe hĩndĩ ĩyo nĩ gũthoma wagĩthomaga na gũkĩruta mawĩra egũtiga hau tondũ we ciana ciaku ndũrakĩgĩa kĩhiko gĩgĩka atĩa Take njũrĩrie the boys one for the boys andũ moka ugwagweta mũthuri na mũtumia na mũtumia nĩ aragerera mathĩna maya wagweta no njamba rĩ ĩrĩ ona mayũ nĩ makũhoyaga rũtha mũtumia amwĩtĩkĩrie kũhikania rĩu niĩ no akĩhoe ndangĩhoya rũtha na ndingĩmũhe tondũ nĩ rũgendo rwa ũtũũro kĩrĩa gĩatũma ngũria ũguo rĩ kĩrĩa njĩkaga nĩ njeraga na andũ akũrũ kũngĩra nĩguo ngamenya kũrĩa ndĩrathiĩ wona ũrĩa njogu ithiaga irunaga ciana cio ikoragwo haha nda rĩu na ithuĩ nyendaga tondũ nĩ ũkoraga atĩ kũrĩ atumia makinya menopause matiendaga anything to do with men nĩ ta ngari nĩ yahora na matirenda are there cases ta icio rĩu nĩguo ndageria kũũria atĩrĩrĩ kuguru nake mũthuri ũcio eke atĩa na rĩu nĩkĩo tũrauga moke thibitarĩ tondũ no mateithĩke tukambĩrĩria na counseling era mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ nĩ ũramenya ndũngiuga ndũrenda ũhoro wake wakĩhiko tondũ haha tũkũmwĩka atĩa egũthiĩ kũ
nake akacoka akarealize that uturo wake ti wake ika mundu ekihiko-ini uturo waku is connected to muthuri waku na 1 + 1 is equal to 1. Yes, na community yaku koguo no muhaka onangikuo o uria uraigua no muhaka uririkane we in another community, you in a society. Koguo counseling is very important. Uraigua atia ihi ndirenda, uraigua atia ndiraigua, tukamuteithia. Na muthuri nake ambiririe kuona mutumia arabehave handu ha guthii gucaria kairitu rehe mutumia ke Dietary yarega unjire ndagitari uyu mutumia wakwa na ndimwendete kuhana gutaria, then now we are able to walk this journey. Na nimendanaga muno tungimathondeka it's very nice. Na to caution ciana citu especially ithui mwana haha niho mutumia agiraga battalion yake koragwo i mwana magang against the father. So we mundurume na we muiritu na emocio na what your parents are going through thoma na tiga kuingirira ndeto ciao na even waingirira tiga kuma separate igua o muoya ithe nyina kaja ithe ndoyagwo nyina gaikio Nairobi tondu we ni urehire wana na guku yoragio kai ati nakero muthe ndangeiganira guku guku kai wandunyira mutumia wako kura uga ndikuiganira ri acuragio na hanga leu as leu twiciana tondu andu aya marathie this battle yajagia in when the kids are in their 20s isacaga when they are in their 30s na ko ni guthukagia in the 40s mutige kwanjia gutuika ati ni nywe muraingirira haro eno niguo mugerie guteithia gu safeguard mom abani mutware that couple kuri ndigitari tondu probably even the probably gathina karia karajia ri ni gathina onayo okagerera and if you don't mutware wone hi na mari na thina uyu mathondekwo marorire uguo it is it's a process no nginya na ithuĩ tutige kuingirira twambie kurekereria mucii makure ndagitari arauga makure hamwe niwe eri muthuri na mutumia makure hamwe ti ciana ithi igacarie kona ithi iria ingi kuri iguthie no ti ati gwitagwo icokagiririe ona cira gikuyu-ini cira no aciaragwo ni ciana wetagirwo athuri etiguo riu thiku ici wonaga ucokagio ni ciana and that's why we are going wrong. Okay. Atajira atiriri ndagitari then now ask for the girls kiuria kia ungirora andu aria mari thiini wa kihiko ti aingi sadly maybe 30 to 40%. No gakora maita maingi ihiko iria muno ni andu acio akurakuru no rika-ini ni wakora makiuga ndae no horo ndarenda gutuika independent no igua kiugo kiu na ngagaria kuuria ati muiritu mutumia onake utari na muthuri ri etiguo turoiga mutumia agira battalion ya ciana macuria gathe okay no riu uyu ri ndae na muthuri he handu ndathikirie ati ndacio mwana irathire irahuraga curia bag tondu nake nyina ndiramonera mahinda mwana karahuritwo haro ya kamansi riu ri hari mutumia uyu nake utari na muthuri ri nake ateithagia atia akihitukira menopause. Okay, tondu tugire the sexual dysfunction maundu maya ma gukorwo ndarenda gukorwo ena muthuri is just one aspect. The other things kwa ukoma depression kuigua ni aranoga kuigua ni arariganirwo night sweats the joint pains ni aratugua all those will still affect mutumia onagikorwo ndariki ndari na muthuri ona atumia aria ma sister me in the convents aria matahika tasho mageragira of course they are women they're women turenda kumateithio nao menopause discriminative no it's a human thing any human female koguo na me ma conventini na wa sister na watawa othe nduga chiona meguteithio no ni tumateithagia tondu they are also women and they also have work to do and they also have hormones and they also have ona ikogutiri na athuri but they are still females. Okay. So we also have to look after them ona mutumia uyu ethe utaro nake yes onake tondu they still have female organs they have breasts they have uteruses they have cervixes they have ovaries all they gutiri mundu tari na
ciga cia mutumia so nä tå maroraga othe to mahako korwo wä na må thuri na angä korwo nä agä no kwenda ena wa munyanya rä amå teithie no wa munyanya no as a partner ma work together and it's important that ona athuri makorwo makimenya these things niguo mateithie ona må thuri no kä akwä he mutumia wakwa thikå ici nä ahana ukamwira maybe it is menopause maybe you can tell her kana må twareke thibitarä koguo information ino nä agä rä ndä korwo spread kå rä andå othe andropause nao njamba rä ngä ndä kä rä na wa munyanya na må tumia nake nä agera andropause nake nä abatiä gå seek medical attention gutire mundu utagirwo ni gusika medical advice kana attention one hemithi ikoragwo kuu na it's so much engraved in our society especially ati mundu rumenga kuonana kimwiriri ni arwaraga muthiori I hear that every time uiguaga waigua mundu ona ngigua thuri mo mauga atiriri ikamugogo kauma gakerwo ni athuri aria angi maundu no ora kai watigira maundu so kiria kiria adaitu bagira ni komenya ni atiriri ni komenya ni ati especially kwa kuona kimwiri hari mundu rume guti predisposaga mirimu ya muthiori prostate na number 2 ona goda rona kimwiri ni agirwo ni guthie gucekwo we are component ya maundu maingi na whether you like it or not mirimu mingi ti othe no mingi ukaga with age nature to selectaga such that ono ngiaga kurwara murimu uriko no ugakua na so by the way guti mundu kuaga ni old age ni kuri mukua ni age tondu wakiga mundu eka uria kurwara no program it actually ugithie moshari iniri 7 out of 10 people matikua ni old age makua ni lifestyle diseases or other things so angikorwo andu mugwanja hari 10 marakua ni mirimu ingiti gukura ri kawiu ukigerera through andropause or menopause urarega go seek medical care niki by just going where digitari direnda ujeke ni wa reduce your chance of death na 70%. Okay, tajirate tondu I think I'm due goka test ne July ni ugathima menopause asa iyo twaba guthima no andropause twaba guthima riri angikorwo wina complain na handu raigua yes na nikyo tugaga especially during those physical exam ukungihoteka your partner na ndaiga partner tondu ringi mundu ndakina mutumia kana ringi mundu ni atigirwo na gutire uthie na your partner kana mutumia kana athie niguo ciuria imwe neyo macokagia wega actually uthioga ni sawa no ko ni ndahotirwo te no ndecirie ndikuo agakauga no hau ndagitari ni arahena ona Brenda ni matutigithie ni gwithiha magiuka kuri we moke na mutumia moke na very true kwanja riu aya andu anini ri twatuikate nio mahote this is the problem andu aya nini nio me ndoro-ini muno in this concept manyua njohi imwe maugaga oneo but what njohi ikaga stimulate hakiri ikahoria macini stimulation ikionaga refi kuria magite ciana nyingi muno well kugia mwana ri no all you do even straight contact no agia mwana kugia mwana ti kuga you have at no you can perform kugo ti mileage ti mileage kugia mwana sperm igikinya hau kugia mwana ti effort kugia mwana ti effort minimal effort so maka meciria na kiorona even ungirora research iria ireko especially men for sure sexual fertility ya rume ni rathi igwite na kwena rika riri marauga especially gikuyu-ini our young people hena kirika kihona gitaraciara na atumia ni marankaya muno na guku gicagi-ini tondu athuri mamanyuire njohi no matira we don't have fertility in our young people. It's very sad. Tareke turekarikia hau ndageria kuria terere. Then can you test libido? Yes. There is a questionnaire uragia ya sex drive
tauni nio ngathie through how next month if it becomes wina thina ri it becomes tokoria na even men all you do a quick one no kimuseke kidu you to testosterone levels hage korwo hena thina to ni thiaga thi it does ni thiaga thi even for other reason not age related so age korwo hena thina ri we venture into it no riu kiria twikaga ri turoraga this turoraga the other risk factors iria ngiuka tariu wire mutumia ngiuka uge na muthe ni aranjia kuremwo ni maundu maya ri kaije I respect those women marehaga thuri I've seen so many no no gukaga ati makinya ati menopause ri magathenia thuri muno ati mararemo yes tondu it is the way we are programmed no riu ri ni nyonete atumia marehaga thuri ao which is I respect that na kaigi ciuria ici ri muthuri ungemuria kwira gutiri na thina ni ni ndehetwo gwaku unfortunately tugira atiri kiambiriria-ini thina uyu ndukuranaga no niki wikaga niki wina kio it just comes oguo tu iri godea kwira njamba wira kungigoka na to ndirona in the near future mundu ukahota kurugamia gikuo na ti ndagika nyingi mathaa meri kana ndagika 20 kana ndagika imwe ri ucio na titurio rionea there things will never change tutigacenjia muthenya it will always be 24 hours these things are there ona nie ona guti mundu takagerera this process na so kiria twagirwo turi arume tondu African men especially Kenya Kikuyu men tutitikiti yo no guthie ri we overcompensate we are doing the too wrong maundu mere moru matimikaga right tondu gakija tukigacemania ngurite ndege ucio ni gucompensate asa dina ugoguo no economy ne no ndeciria it's a problem tutumye na ngari muthuri ri gicamba ni kuhota nikiratamakia na ngari twathi oveane ngukoetha no sasa no asa dauga atiriri andu moke thibitari na moke tene na matire gwikate mabiri at 50s no even kana 30s uru watumia ni gotugaga that used to be my guy tuthia kwenda gitari ria turaciara watiga guciara ndui na bata nake na ngai no hau ni hora korwo kifatara ndagitari mo than ever tondu nduraciara no tondu uri ona mwiri wina mathina mangi kugo should not be used to be my guy is my guy so you still need to come na kahinda na mutie kwira na maundu kana gutie guthoma kuria turiaga nyama kuthoma maundu social media tondu kwi maundu mamwe thomaga ngari guka thomaga no ciama ire tucemanagia ri gukorwo kuna free advice but wrong advice free wrong advice wrong kwe ndagitari na tuvesa tu kuhuthira ntuga save miaka-ini ego but the consultation tagu muri hagia biaci kana ura mere guku depend na let me compare ugithie tondu riu thikũ ici na ngwiraga ndagitari thikũ ici lifestyle itu ni ithukite in such a way that the fast food joints are so many and they're everywhere drive throughs ciũire Nairobi no everywhere yeah ugithie riu family yaku ona Sunday kugura drive through a meal is how much it's almost 2 3 4 even 5,000 shillings isn't it large ya Sunday gutwara ciana ciaku na mutumia au Sunday ni ngiri 5 na icio nyi ndigukurigia mbeca cia guka kuona ndagitari that 5,000 itiguthira ni ugukana ni nguguthima na icio ngiri 5 no we comfortable guthii kuria waru chips na nguku na cia mukioneke ni mwagithie kuria na kwaje kaoneka x-ray you know karia kanini na sukari wa soda handu ha ukio thondeku and this is every weekend every Sunday wakiuma kanitha no mwako tware ciana ciaku out ngiri 5 ngiri 3 ni moke mathondekwo niguo hote gukicaria mbeca cia gwitwara ciana ke teke tuthitangeri kuria waru by the way teke tuthitangeri atumia rika riaku riaku riu riakwa turasiumia ndona turi karika kamwe haho uciangana nie mukuru muno kana ndagitari akana mukuru kwatuika atiri mukutwikite igota cia kuruga igota cia kuruga ati njoki
uria atuetwo njoki ucio ri kana nyina njoki tumaitu etagwo ata Wanjiku no amugeithia Benda ugeithia Wanjiku geithika muno Regina Wanjiku ekanjeru ageithike muno na wa na maitu mugure ekario hari akario agatondo no na nyina kanyugo ekamianda ati a maitu mari na mathaa na kihariro gia gukindiria magatherukia githere makaruta mana ihinda ati kwina muthere ni ari etha nyeni ni ari kima the joy ya kurugira ciana ciake you know ena ikumbi haria ikumbi rina mboco rina indo ciothe ithuita tutete muno mukimo mataha atukima cukuru no akoraga mataha na ndufia no yugo twika atiriri wakontaka mutheri supermarket muguraga itheri ingi ciendagio guko barabara ikira kwa igata tugura supermarket kana supermarket ya supermarket gura itheri supermarket yendire supermarket gikire kuo hona kwina bebe kwina mboco kwina ndego kwina githeri supermarket nekiruge githeri nekiruge ugacho kuogerera haria woe nyeni choke thi haria kona ine agura chabachi rege muthuri akinya ruta miaka iri atwe nao ri aroro gwa karigo atiriri kai mutumia uyu no wake itondo aririkana nyina aririkana kwa heroes aririkana show itondo maundu ma mothe mari ukatire kire kire tuma muthuri uyu aregia na andropause ni mirire wa gweta miu very true dagitari ta address atumia rika riaku na aria anene nete mekukorwo ati ona kiria itondo ha uga atirire no utirie ndigweta riguo muragweta no mutirie hanini menopause na no utirie na andropause kuringana na mirire I think nyurario horo ama na tucokere unduire wito tucoke uria twarerirwo tondu nie ndiarerirwo na githeri gia supermarket ndarerirwo na githeri kia nyungu tiguo na mataha macio rauga na waru na gukima marigo na rage ogikaragia okiroraga na kuhihia bebe no na ngwaci na waru na nduma no ru thiko ici nyundu wa modernization ni turathi tukigura githeri supermarket tuturaga na indomie no ni ku imagine riu muthuri waku kimuhe indomie na anti spaghetti indomie na cietagwo atia nyamu ici ingi sausage noodles cianga no smoky icio nicio irio muthuri ma arakora nyumba gwake akinuka hwaini gutire hindi mundu we kugia hinya na gutire hindi mundu ari ogura no mweterere no muohie kikisha mutu wa white na shukari is no way na guti hindi egukorwo ena hinya but also irio cio itira protect mwiri wake ekwambiriria ku age na ihenya ekugia andropause na ihenya ekugia cancer tene lifestyle diseases na hypertension na ni undu wa maguta maya koguo tutirateithia athuri aitu ona ciana citu by the way ona cio ni gukuragira ciana ici nacio ona tutu twatunguhire nyu ndu wa kumaheagwa waru na nguku handu ha kumahe irio iria ithuĩ koguo ciana citu ni tiri na hinya kana karatura karwaraga gaturaga thibitari tondu mwana uyu ndararia irio cia gukahe hinya uria ithuĩ tutiarwaraga nyanya mundu atindaga njana ni ureirwo na ni twari na hinya no ni tuthukitie ciana citu koguo tucoke murugire nginya ciana turugire ngina ciana tumarugire wega and tondu tukiri athomu muno na there's a lot of Google and a lot of research you can do no urugire ciana ona giko tu uraruga tondu no konyura akiruta wira mwiri tu uraruga wira ukamu supervise in such a way that irio iria irarugo mucio cio ni irio healthy irahe muthuri hinya ona giko nyurarugira ciana ciaku indo mitiga kurugira ke muthuri no tie kumurugire irio cia white bread, white rice. Athuri tureke. Muri irio cia as natural as possible. Muturia wa brown wa ngima. Ucio ni mwega. Takere chama. Nduri chama no ucio riu niguo. Ucio iyo riu ni ngima. Shabashi cia brown. Tie ikwenda indo cia white processed food, sukari wa white. Tie ikwenda irio cia white. Boga muri iria traditional. Nyama. Nyama agikonyo kuria kanyama karenge maguta tia kuria karia kanoru no tie kuigirira kashinwo samukia nyama iyo andu gekere gacumbi kaingi
put in some garlic na katomato uguo, you know, mwili ukagia hinya. Ucho muthuri ndangikinyia andropause naru. No ndegukina ni mundu wina hinya. Ikia kawaru ni kega na gathukuma. Tumbukiza is very good. Kafilipili kwa umbali, that is good food. No gatare na maguta maingi. Icuru ni cio irio. Aria rucine kana aria gikoma. Twiragwo na ndagitari ndiu kana hota kwaria mundu ndendaga kuria thanamba gukoma. Mundu endaga aria abitali. So thaa imwe cia hwaini. Tautote umire wira thaa thitari. Ukurorite ndibati kuria. Tondu icio ciothe mawaria ciathie it will be stored tondu gutire irio gucina wathie toro. Dietary rucine 7 pm ugienda kuria sapa ya kurie tene by 7 pm ukurorite. Ni mukorwo murugite irio sana. Riu ni 7 pm tukorwo turugite na rucine wokira tutige kuria breakfast ici ndirona andu makiria sausage na bacon na matumbi na migate ya twagitongire. Riu hau riho ni tuturokere ngwaci. Ngwaci na ucuru wa gukia uria sour porridge, you know, na ngwaci na vegetables, you know, good food na githeri. Andu ni maria githeri for breakfast, very strong. No ngiria breakfast njega tumandathi tutuona tugiceria ofici-ini ndukuria atucabaci tondu titwega nawe. Riu ningi na ni njiraga thuri ti uri gukua ka lunch box mutumia wa wikira tuirio twaku. Riu mundu tani no ngikua irio. They are very nice to very nice ones. Nukuaga neguaga. Let me tell you actually ona nakura mundu achimani ndona wina tutuma ona ngari-ini yakwa raina ungithi no kohe na katuma ndina ko mundu ni akuaga muthuri aikare akirumarumaga. Yes, irio njega so that you're not tempted kuria tondu wahuta ni wahuta ukuingira mukawa uri irio itari appropriate. Koguo mutumia wa wikira tuirio twaku wega rucini twega onake agekuira ona. Riu wathie handu hena microwave weka atia ukaria tuirio twaku twega, you save on cost. Irio icio nyuramenya kuria cirutirwo and it's safe food. Ona ciana ciaku no wahuta guthie waru nyama ni muthire kuhihia, then now all these problems. Twacemania na ndagitari twatie kuria ki kiuria kega muno nyame kwiri atiriri na tone wa ndora njogi hanini na ndagitari ni aigua wega ni off book information kiria observation iria njikite na ni ndithagia ngurwe ri mundu mehiana ngurwe mundu meobetwo ona digestive system ri yonage kuhiriirie uguo ngurwe ungikenda kumenya ngurwe no wamihe irio njuru watch how they behave. They are very sensitive na kiria iraria. One, weight na iruzaga narua. Two, they need all this. Riu tukoragwo tuhiana our digestive system hiana kwa hari mundu rumeri ni agirirwo number 1 ogwe ndagitari auga breakfast na irio iria wagirwo ni kuria wigue na ndahona. Ungikauma gwaku rucini utari muhonu utarite irio njega ti migate. Actually by the way ungiria ngano kana indo fast food ni ukuhuta by thaa 4. So your body will compensate na kugeria gwika atia na kugeria kuruta insulin ya guthia sukari ucio wa mihe ni gutoni we sukari ti mwega. So wokira rucini urie irio njega ikurumanda wona wathie ri especially lunch ri thaa 4 ri ta unyonaga ndo itu thaa 4 you see instead ya gukua tumatunda ukarie thaa 4 ri ugiraga indathi shabash kana ile KDF na ko na saa ukanyua one indo icio ri what you just did wehe calories unnecessary wacoka wehe all this stuff ucokera njiri nigu thi nyingi urie ki na sapa irio tene na mundu akaria hune. Actually one of the causes yutuma one andu aingi makiaga toro ni kuria makahuna waini ndwayo kuhuna no kuhuna ndwayo ngutoro wi muhunu kaba kihunyo uhoni baugaga in fact wiragwo breakfast like a king. Very true. Yes. Lunch like a queen and dine like a pauper. Muthini waini dine ta mundu muthini athani karia kanini no rucini breakfast like a king ukaria wega. No ndokiona nawe gukorwo ni kiruge irio njega hau na riu na ithuĩ tũgĩtuĩke responsible ta atumia tũkorwo nĩ tũrarugira athuri aitũ irio njega cia gũkuhũnia. Itanacoka kũrĩ we rĩ atĩrĩrĩ o kũrĩ atumia arĩa hena mabagi marakua nene nĩ mũcionete
Kakwa nĩguo ge kanini geko gakuna no amakia nĩ kanini gaka nĩ kanini handbag ti handbag nĩ ikonia kĩigana ũguo mwathiĩ gũkũ tũgĩthiaga mĩago-inĩ rĩ ũkona mũirĩtu ũcio nĩ ecuria o harĩa kaunta-inĩ agetia mĩaki nĩo maramenya mĩaki ĩrĩa ĩrendia town ndĩũka nĩmenyete ũguo na gacoka kagucia ndĩũka iretwo electric cigar nĩcionete now fertility ya atumia acio hana fertility is affected mutumia ũranyua thigara fertility yake nĩ yũkaga thĩ and atumia maranyua thigara they get to menopause faster nĩguo ndagĩtarĩ very true mũndũ ũranyua thigara menopause yake nĩ ĩgũka faster mũndũ ũranyua thigara menopause yake nĩ ĩgũka faster koguo tũngĩkananyua thigara tũrĩa airĩtu tũgĩciria atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũgaciara nĩwe reducira fertility yaku na mĩaka mĩingĩ koguo ũhoro wa thigara na ũhoro wa njohi na mũtumia ũrenda gũciara not compatible no coke ũmenye ici nĩ habits muthenya ũrĩa ũkagĩa nda gũtiga thigara yo gakorwo gwĩ thĩna no gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo ũranyua thigara na wĩna ihu rĩa mwana it's very sad mwana nĩ affectagwo nĩ thigara na yes na njohi ndũngĩkorwo nĩ ũranyua thigara na wĩna nda kana nĩ ũranyua njohi na wĩna nda onyame it's a habit, it's an addiction koguo ikoragwo very difficult to change yeah koguo tũngũsuggest atumia angĩkorwo nĩ mũtumia ũrenda kũgĩa family ambe atigane na maũndũ macio na niĩ ndagĩtarĩ I really don't understand we've traveled you know yes mĩtugo ĩno muoyaga ya western rĩ as men and women Kenyans na gĩkũyũ gĩkĩarĩria rũrĩrĩ rĩ monire kũ ndũkĩũĩ nĩ gũgĩkinya but you know if you look at western actually ũngĩthiĩ mũndũ wĩna indo rĩ a good example ũngĩthiĩ ũtũngane na Bill Gates kana ũtũngane na ona tigacio ũtũngane na andũ well to do middle life rĩ middle class rĩ middle class rĩ andũ acio rĩ they eat very healthy you know rĩu kwĩrwo atĩ tondũ nĩ watuĩka affluent ũnyue thigara werwo tondũ nĩ watuĩka affluent ũnyue njohi atĩ tondũ nĩ watuĩka affluent ũthiĩ ũgateng'era na gũkũ fast food ici no ũrĩmenyaga kũrĩa ihĩrĩire na kĩrĩa icamaga na kũrĩa ciĩkĩragwo actually ũcio nĩ ũtũũro wa mũthĩni that's the kind of life ũngĩthiĩ kũrĩa ũrakĩtukia haya na nĩguo ũngĩthiĩ kũndũ ta Australia this fast food they say we don't eat fast food even US atĩ ũrateng'eria iria iroka gũkũ iroma South Africa na South Africa nĩ ĩracieheria we know because we need kũmenya nona thani ya gĩtheri let's go back reke tũcoke thutha ndainũka harĩa ka Mwangi nyina wake gwathondekagĩra gatheri tondũ nĩ nyendete gatheri ka nyeni ka mboga gatarĩ kĩndũ you know ũngĩthiĩ gatheri kau ũthiĩ kũndũ ta Australia kana ũthiĩ kũndũ ta US wĩtie nĩguo ũngĩmenya nĩkĩ gĩkĩ ũraria ũhoro wakĩo ta mũthĩni mũkimo Dubai ya ngoro maka ngiri 10 let me tell you that's organic food ndũngĩcihota na nĩkĩo mũthĩni athiaga akarĩa this fast food nikio mutheni anyua njohi nikio mutheni aranyua thiga to maica ni maritũhire but when warathimwo ri you move to what we are kind of turaho deviate handũ hocokeirio iria njega and you maximize on other things na njoke itana korea ri uria njugire gũkova compensate kũgũra indo ri minire mũndũ memenye bedroom if things are getting worse gũkorwo hinya wa ũndũrũme nĩ ũrathiĩ ri tiga kũova compensate no ũngĩrathimwo nĩ mwathani rĩ thagũra ndege na gũra ngari icio nene but if you're doing it to compensate if you're doing this nĩguo compensate maũndũ marĩa mangĩ rĩ then it's wrong ta njĩra atĩrĩ mwĩrĩ nĩ ũcommunicate atĩ kũremwo nĩ bedroom nĩ check engine very important ya mĩrimũ ĩngĩ ndeke ngwĩre kũremwo actually even we go back mũndũrũme angĩkanjia kuona atĩ ona ndũrona mũtumia mwega ti kwarĩria kuona mwega akĩhetũka it's a problem ũngĩkanjia gũkorwo ndũrokĩra rũcinĩ rĩngĩ wĩna erection it's a problem ũngĩkanjia gũkorwo nĩ ũraigua kĩanjia kũrakaraga gũthaya kũiguaga wokĩra nĩ wagĩrĩirwo nĩ wokĩra wĩigue nyuma toro it's a problem atĩ wĩna mayũ libido ĩngĩgathiĩ thĩ tengera gwĩ ndagĩtarĩ na ndũgatengere tondũ andũ aitũ matengera kũiyĩra ndawa that magic pill ĩrĩa gũtũma njoke harĩa ndarĩ ndĩ 20 kana ndĩ kĩ
omwire aguseke. It's always an indication something is in a miss. Either ni psychological, either ni medical, kana something, there is something going on. Aroma de masako. Okay. Hena modo igate natushire tashira mwega. Ni tukwaka kurewe atiriri family planning. Nacio hihi ni iri uria iri tuma mutumia kinye menopause tene kana ni atia. Na baigire ati mihirige mwe na inywe irahuthika guku ni mirege tejira cia kubanga uciari ni ndege mabururi make angi no kwina angi marathatio ni ndawa ingi irauma mabururi ma na uko east ati mutumia akaheo aga capsule kamwe uguo akerwo mweri mugima ndwena thina no ketega ati angigetha mwana aikara makirekinyia ma miaka 10 tondu ati gatawa kau ati ni gathorojania uria mutumia ucio obito twina daktari Joki Fernandez na ningi daktari Kenothia Jenga muthenya umuthi tukiaria horo wigi ugima wa mwiri na waino tuko twina daktari Kenothia Jenga kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thiini wa radio ya Inooro na twacoke muno radio Inooro ngatho ndu wa support ndio tukimanaga thina oro kanini ka metambo andu magwa na ndeto nyingi no thina tu no thina uguo kathina kanini riu andu matinda makiaria ndeto nyingi riu ri tuikirie twambe tutemero mohoro ma thaa 7 tugucokera kaida gatari haraya. Corona weekend muterega ni Safari Rally Festival iria kambereria tariki 22 nginyagia tariki 25 mweri uyu kuria Naivasha guko gacanjamurwo ni aini ngothi ta Alikiba, Eddie Gathenge, Salimian, Soul Generation featuring Viri, Ben Soul na Giaite. The Safari Center Rally Festival 2023 akorwo ti guku ndiuyu gakorwo ku Maria tukuhariirie Inooro Mĩaraho. Thirikari nerekereirie mbeca cia mĩeri 8 cia andu akuru na ikanjĩrĩria kwamũkĩrwo gatatu ga kiumia gĩkĩ. Munini wa president erĩte ma MC ati thirikari ndĩrĩ na mbeca cia kũmongerera mĩcara. Aikari matũra mamwe ma Kajiado ya ithũĩro marĩ na guoya wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu amu mbura ndĩnaura wega. Na Safaricom kũrugũria mũtambo wa M-Mama wa gũteng'eria atumia a thibitarĩ ũrĩa ũrĩhũthĩkaga gwĩtia ngari na mũrigiti. Niĩ ndĩrĩkaga maũndũ marĩa ngwenda no ũrĩa ndĩrenda nĩ gũtigithũkania Karani na Prita na itarĩ ndĩrahota kũmatigithũkania gũtirĩ mũthenya ngahurũka. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Eneoe mamilioni ma Kenya matire marakinyira shilingi bilioni 50 harĩ mbeca baribari na unclaimed financial assets. Ruhonge ruria ruramataga indo iria itakinyeirwo niene UFAA ni ruragucerera we muikari wa Naikuru, Nyeri na Thika ni ukeyumiria wigwatire utonga waku hakuhi nawe. Tiare ni uthitha baba uririkane wega biu ugithie South Africa ne ngari yake waire arata kwa guku jama atinda makenyingirira ati muthuri wako aumire maju agioka guku koguo okire atari bia tawicirio hetwo milioni 10 tondu riu twakiria milioni tukikiga ni milioni 3 ri eka twendi icio ni milioni 60.
Riu tugicoka ikereka ritu ria muthia thĩinĩ wa tabara itu ya kimena ikihanda thaa mũgwanja no korwo ũgĩthomerwo mohoro ma muthenya nĩ mũthuriti Paulo Muchoki mũthuri mwanata wakwa nĩ akoragwo ũgĩthomera mohoro ikihanda thaa mũgwanja nĩ makue kuga ĩmwe thaa mũgwanja mohoro ma thaa mũgwanja he kaũndũ ndakorwo ndakũria atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũbanga ũciari na ndiũĩ kana nĩmwĩkaga statistics tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ atĩ ũngĩoya ta atumia 10 marĩ thĩinĩ wa productive age no anga erĩ kana ũmwe ũngĩgĩa mwana atĩ fertility gĩkũyũ-inĩ nĩ ĩthiĩte thĩ rĩarĩ ũhoro wa gĩkũyũ-inĩ na still either ka atumia mena athuri ka matirĩ othe nĩ maratũmĩra ndawa cia kũbanga ũciari rĩu rĩ atĩ na iria maratũmĩra maita maingĩ ta imwe rĩu managũkũnja nĩ cia kũmathatia okora mutumia rĩrĩa arenda mwana ndakona mwana rĩngĩ tũndiũigua thikũ ici maugaga nyina wanja ũnjũkĩra na kanyamũ karĩa agathiĩ akamũgũrĩra akamũrehera ka capsule ndũgũtũra nĩ kĩu atumia maranyua then mĩthemba ĩyo ya kũbanga ũciari rĩ ĩmwe ĩrahũthĩka kana ndawa irahũthĩka rĩ atĩ nĩ ndeke kũngĩ ndiũĩ kana nĩguo katiguo we nĩ expert so kwĩna atumia ũrĩa ũrauga nĩguo kwĩna atumia marahũthĩra ndawa cia kũbanga ũciari na matiracibatara rĩu tondũ angĩkorwo niĩ ndĩ ta mũthuri ndĩrabatara ndawa cia kũbanga ũciari ciake tondũ wa mũthenya mũru no gũtirĩ ũhoro wa mũthenya mũru you know koguo ndĩracirua ciake na ũranyua ndawa ĩyo nĩ ndawa reke tuge ũrĩa mwĩrĩ wũmbĩtwo ũkoretwo wĩna normal values na normal functions na gũkorwo wĩna capacity ya gũciara is normal na ndawa iria ciothe tũnyuaga mwĩrĩ-inĩ itũ angĩkorwo wĩna cukari ndawa nĩ gũcokia cukari ũkeke normal angĩkorwo wĩna hypertension ndawa iria ũranyua nĩ gũcokia blood pressure ũkeke normal no ndawa cia kũbanga ũciari nĩ ndawa the only drugs irutaga mwĩrĩ from the normal which is gũkorwo wĩna capacity ya kũgĩa mwana koguo nĩ hormones koguo nĩ ndawa cia gũthũkia mwĩrĩ tondũ everything else nĩ kũrestore mwĩrĩ ũke normal you can understand gũkĩrĩ ta ici ikoragwo ciĩ physical and they are not hormonal drauga hormones drauga rĩu ndawa ĩyo ũkĩnyua mwĩrĩ-inĩ waku yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwĩrĩ waku ũcoke normal no rĩu wanyua hormones ici ciratuĩka mwĩrĩ waku to go away from the normal which is fertility is normal no rĩu kũruta fertility ĩyo is abnormal na mwĩrĩ nĩ ũkũfight tondũ mwĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩkũrestore back to that normalcy rĩu rĩ tondũ atumia matirenda kũnoga kũnyua ndawa ici kwĩna ndawa maranyua once a month gataga kau nĩ koru tondũ you could imagine the amount of hormone that is in that one pill ĩkorwo ũtuĩke infertile the whole month kĩro nĩ kuona nginya kahinda ka mweri mationaga kana matua kuona makona kanini kana rĩmwe nĩ monaga very heavy gũkũ depend na mũtumia magasportaga the whole month ya kana wona kahinda nĩ ka heavy sana na rĩu rĩ tũtawa tũtũ tũheanagwo nĩ twa Chinese iwe nĩ twa Chinese tuonaga tablet na ndũngĩthoma instructions rĩu mũtumia agokaga kwĩra na kunyuanga kale ka 1 month ukarigwo atawa gaka igetagwo atia there is no literature there is no mũragatuĩria rĩu nyone gatiendagio pharmacy conventional na gatiendagio na gũkũ back street ũngĩthiĩ na gũkũ taũni ndũngĩthiĩ pharmacy ĩkie nĩ ũgũre ndawa ici koguo I don't even know how they circulate kaumaga igana every month akanyua kamwe no mũtumia ũcio rĩrĩa atua kũrwara ona tũtimenyaga nĩ chemical ĩrĩkũ ĩrarwaria mũtumia ũyũ marwaraga macoka makarwara kĩ marwaraga heavy bleeding very heavy bleeding sometimes periods ikaga completely sometimes makambia kũrwara headache ni maraigua gũthiũrũrũka amwe makagĩa na blood clots na agakwĩra nyinĩ gatawa gaka ndũraga nyuaga kau kamwe tu na wathiĩ kũrora ndawa ici they are not regulated na rĩu ngoria rĩu ũrathiĩ handũ hothiĩ thibitarĩ njega ũheo ndawa safe ũrathiĩ na kũu back street tũtũrũcĩragio back street ũkaheo gatawa gaka kamwe kotendete kena market
kena market todo is easy and is affordable igana handu hakunywa tutu mundu aranywa every day arigate no hingicanirie yeah ni uhingicanie nyuriganeirwo you know like that so they are very popular but they are very dangerous very dangerous ici irehaga atumia makaremwo nĩ gwĩkĩra thikati nguhĩ nĩ kũirĩrĩra gũkũ nĩ ndũ icio and DVT makagia mikiha mikiha witagwo atia varicose veins yeah dawa ici ciothe nĩ irehaga mathĩna na ici nĩ cia kũbanga ũciari all of them cia dawa cia kũbanga ũciari ciĩ mathĩna macio yeah na nĩkĩo atumia arĩa maraigua nĩ mekwenda kũhũthĩra dawa ici magatuĩka supervised yeah na ndagĩtarĩ ũrĩa ũkũhota gũkwĩra dawa ĩyo nĩ njega dawa ĩno ti njega dawa ĩno tiga no ũrĩa tugire wa kwĩrana niĩ ndĩranyuire gaka nĩ kega geria ndĩrathiĩ harĩa ndĩragũra nĩ kega geria ũkĩringi nacio tirahehia atumia mũno ona ici nĩ gũkũhehia tondũ rĩu ũrĩa tũmbĩtwo nĩ Ngai nĩ atĩ our cycle naturally kwĩna ũrĩa tarĩu tũkwaragia ũhoro wa hormones iria cia gũtua wĩ mũtumia estrogen and progesterone ũrĩa ciũkaga in the month nĩguo rĩu mũndũ agakorwo ũndũ ũkĩenda kũigua nĩ ũrenda ũhoro wa mũthuri no rĩu wanyua tũtawa tũtũ estrogen yaku hatirĩ progesterone yaku nĩ wetũraga no tondũ most of them nĩ progesterone ũkahana na mũthuri ũndũ ũramwenda nĩkĩo maremera nderũ ina nĩ mekũmera nderũ na magĩa atĩ na magĩe maskwebe nĩ maskwebe maskwebe nĩ kĩ calf muscles no dawa icio no cirehe maũndũ macio and many of them also gain a lot of weight magatunguha muno makagia blood pressure makagia acne you know headache dawa ici ti njega no ngĩrora dawa ici ti regulated na ũrĩa ugire nĩguo ũngĩthiĩ rũraya na kũrĩa kũngĩ some of these drugs itiendagio nakũu ciũkaga kũdampwo Africa na ithuĩ tũgathiĩ gwĩka atĩa kũhũthĩra dawa na no gũkũria kĩũria kĩngĩ itanacoka kũrĩ ndagĩtarĩ nĩkĩ athuri makua mbere ya atumia nĩ kũhanga ti kũũragwo two things number one mũthuri egũkua mbere ya mũtumia nĩ kũhanga they take a lot of risk bara enakũ bara you know thaa mũgwanja cia ũtukũ ũngĩtara the number of women on the road no tare compared to the number of men ukona 90% mutumia urainoka mathaa maria tumaga kĩmũrĩ no kera ũtukũ no kũrurwo rĩ mbura we muthigari kana we ndagĩtarĩ you know the number of men on the road are many na ni muthuri ũcio nĩ kũingĩra ngari na nĩ ekũnyuĩte yeah mutumia will take a Uber tiguo but the man will drive kuhanga number 2 kwaga kwĩmenyerera muthuri ũyũ ndekũhota kũrĩa wega akarĩa irio iria ekũrĩa whatever they find on the road ũraikora ta kũrĩa nyama irarehwo na gĩtarũ rĩu karĩa ciothe nyama kilo 5 we ũkehũrĩre na njohi atĩ rĩu nĩ wahũna rĩu nĩ ũkinyire nĩ ũgũkua tene wethe njohi nĩ njũru of course mũno we ndũngĩnyua nginya gakĩrĩa gagĩathĩ one serving one glass a bottle or a glass a glass no I didn't say a bottle if it's a wine you can't take a bottle a glass one serving no nyumwa gĩikara thĩ mpaka ĩrĩthira citagwo mbili one wajigua kama gwa kio one rĩu nũona rĩu nĩ ũnyuire njohi nĩ ũrĩire nyama ici nĩ ũgũkua tene my friend nĩ ũingĩrire ngari nĩ ũtwarire na nĩ ũkũnyuĩte hĩndĩ mũtumia toro ukimũtumĩra message niko na waza na kuja you will die my friend on the road mutithiaga thibitarĩ kũrorwo mutithiaga you know they don't go for screening mutithiaga kũrorwo ona nĩ ndĩ thĩna ũcio mutithiaga kũrorwo ũrĩthiĩ rĩrĩa kwĩtanire completely ũragĩkonyu ũraturwo nĩ magego ndũrĩthiĩ nginya rĩrĩa mutumia magego ndũngĩikara mũciĩ no gĩgathiĩ no amya igego nĩ demonic igego rĩgĩgũtura nĩ kuga nĩ rĩrarĩ rĩrwaru the tooth rĩtiũkĩraga one day it's a process no nĩ ũtũraga ũignoaga nĩ ũnyuaga kapana no tanjatĩrĩre ma Fernandes tũgũkĩinũka na ngoko mũke tũwe miji that is healthy muikaranie na ciana ciaku kira gwatumia no bataraga space muikaranie na ciana ciaku mumahe mataro maya tukwaragia uhoro wa uria tugũtũra ta atumia matibataraga their space what space ora nyingĩtindire kũrĩa ndindire ai tuikaranie hamwe no rĩu angĩkorwo no thaa inya every day nĩ ũthire nĩ ũnyuire nĩ ũrĩire no ũrĩkwa no na hĩndĩ ũrakoma mathaa matatũ
Ithu twikoragwo tumeta wira. Handu aya ngirora nyingi atumia ri. To add on Dietary uga very true. Very true. And most in African men. You see them that. Yes. You know, so kiria mathiaga mutumia ri hormones ici turauga estrogen na progesterone ri. On the other side, ciamketi ciaragira kwa family planning ciake ni mu protectaga cardiovascular mirimu ino ya ngoro mirimu ino ya kugia stroke ni mu protectaga no riu ithui we have no protection, zero protection. Riu mundu rume wanjirie kuria tumbukiza anjirie kwika atia da exercise aga ndakomaga ri most likely agikinya miaka 30s ni agia na mirimu ya lifestyle 40s ni ajia dawa mostly. So already you are one decade ahead ya towards gikuo gukira mutumia to atumia ingi mirimu ino koigwa kimanyita unless ne mirimu ringi yumite family ine ri mirimu okaigi yumaga from lifestyle area turaikara. So mundurume akotumia ne maroka gusikia which they do most of the time than men. Ithu arume ni ithu twagio ni uko twokire miaka 10 mbere kurigiriria mirimu. And then also atumia ni hau ni hogukaga atumia ni andu akwe nithora hau ni ho ngugaga kurira mareragio ni ringi maundu matu ti horo watu ona ti kurira atumia ni tuhotaga kwaria you know twathie ni tuhotaga psychotherapy you know riu ndaikaraga na mwiritu wakwa tukinyua kahua ngamwira tukeheana therapy ngatiga mathina makwa haha no we riu mundu ta muthuri we ni kwirikiriria na mathina maku turahota kwaria tondu yuramana twakirirwo arume matireraga riu nuona no tubane na ndagitari akirera I tell my boy is okay to cry. It's actually very good. Stress maku gatiga hau no riu utani ngorwo nginithora tondu riu bairere ke ngwire blood pressure could drop utakuwa sawa no kuro ndihithe ngarire no wega adireuga maithori physical no nyame no uririre mundu mwaririe na mundu umwira mathina maku no thuri akiri agutinda makiaria maundu bebe ukicamania na thuri makiaria they talk about other things not even people other things uturo uri araugire uyu arekire migunda but atumia will talk about people their children their husbands and themselves koguo tukahota kwihil no inyu mutienda kwaria uhoro wanyu na what is happening in your life. Tutake andu maguthi makiandika maundu mao but that is how you will die early. Mutakufa mapema. Wa mukiri gukiura ri. Kwa mwaria gukiura ri. Ukagwethaga ngarira. Ukaria you need everybody needs what do you call it you know that mundu ngerivirira maundu maria marakugia you know those deep maundu maria deep marakugia mundu teguko expose you need that na tofudithie andu na ciana citu kuma tene just things. Like I hate urona mundu agithi kuona counselor kana psychologist kana kiria atiriria arwarire mirimu mingi actually sukari pressure na ki you have about 40% chance ni gukuhota angikorwo wina thina wake wa meciria even probably maundu ma turona mandu makioya ciana nini you know atumia kana arume makoya tuiretu kumbe ni meciria maya mathukire makiaga guthi gusikia and it had to come out in a one way or the other really so no go ni mathire makiaria mukaria you know it's so funny waragia na mundu akana to ni nyuma na gathina kau it's somewhere else it is this and clarity ukagia na meciria mega agikorwo ni guthia kunywa njohi uga and you change even your plans to you are going to do bad things kuwa arume ni twifundithie talk about your problem kuiturura kuyari na arume macoke kanitha ithu tutingikua tondu turi a kanitha tohire gitambaya no uratuhura tukirigwo muthenya wa golf Etiguo. Somebody call it to hold golf. Don't you go to a social network? Contact. And just hobby as well. Hobby na ucoke kanitha tuthaithe Ngai. Tuteithie. Ona me goko kwina kanitha cia kwiheka. Yaheni andu. No ni chaka hora we. No andu mena goko. Na muno kurerwo atumia nio marahenia. Bethe kwina andu ndagitari ma special ina kuhikura tu ciungano tu cia atumia ni ndo akaundu kau magathi makaria bakana makaigwega riu ni ahura njohi muno augate one glass
riu ri niki giki arume mate magutiga kunywa matigakinywo ni ndeto ici cia andropause. Very good, very good. Number one, especially tugire kuma kiambiriria twambaga tukarora what is niki kira drive arume eta young age gukinya andropause makagia na testosterone deficiency kana makaga hormone ya udurume. Tuthie wa mbere, one, kwaga gukoma. Athuri maje gukoma. Ndikomaga rĩu rĩu ndakomire merĩ ira. Rĩu rĩ. No by the way tukacia ati kwina thina wikuo. Toro ukorwo no schedule tu no ria maundu maikaire ne bururi ugikora. So toka Georgia njira gutiri onake. Mahurite muno ati aikongomaga 2 hours. Ati henda kiuria meguthie kuria handu. Muthenya uria ugakoma. Rĩu rĩ Toro is very important. Mathaa maigana 6 to 8 hours ugo ndagĩtarĩ akwĩrire 6 to 8 hours. Okay. Na ni non interrupted. Ti atĩ thimũ ikarĩra. Ti atĩ thimũ ĩtoro ikarĩra. Quality sleep. Yes. Ti atĩ thimũ ikarĩra ugeka. Kuga ndũregarũra. No ndũkũ nĩ ngũtanyaga Joan ndekũnjĩra ndikaroke. No nginya ndaikara ngĩrũthagĩrĩria thimũ. Ngĩrũthagĩrĩria thimũ atĩ ndagũkorwo wa mĩhoria. Ngahoria. Okay. Wa mĩhoria nĩ wa mĩhoria. Tutukome atia na igũrũ tau kwĩna angĩ marang'orota. The most comfortable either side kana rĩngĩ ũkomona. Aikonyura ng'orota thiĩ wone ndagĩtarĩ. Ndũbatiĩ kũng'orota. Tondũ that is another problem. Ndũrahota ku breathe wega. And that sleep, called it what, sleep apnea? Deprivation of oxygen. Ndũrakoma wega. Koguo mũndũ ũrang'orota ang'orotaga agĩũkĩraga. Koguo the quality of sleep is not good. Tugire good quality sleep. Good quality sleep. Wihumbire by the way reke ngwire na ndirathukia mĩciĩ. No kwĩna andũ monaga they sleep well when they are alone. Makomaga. Your best sleep is when you sleep by yourself. And it's okay. Mũndũ ekũigua heho. No. Yeah, by the way, you know, we realize that there's some men or some women you will only sleep well when you're alone. And it's okay. Koguo athuri make thingira. Makoma kũ? No. Tondu sleep is so important. Mwenda gũcemania do your thing. No, agikorwo that is what it's going to take. Because you need to sleep. Eko mũndũ aika rumu ĩmwe. I have just given that as a rider. Tondu kwina andu ma struggle no ka realize the only reason you're not sleeping is this person you're sleeping. Thank you. Ndure tugitiriha kwa andu magikuonia nderwo ni muthuriti Brendan tutirihe atwenda ikwira rucio no mo program o ta kawaida o to uria guturaga rucio programming yothe ona kuma haha mohoro ndirona Fauro Muriuki wa Mucoki nake eha gwithomera mohoro kau mugathina kanini ningi ona kindu gia tukenia koguo ni mutu endete uguo mutu misaga uguo ndero gikuyu gukirite ihoru weterere Inooro guhuragirwo nginya ni maitu mwe gukorwo ni murahurwo ni andu wamera acia ndi macini tu yumanaga thina oro uguo tugire horo na kuria hiya andu mangikuona ndagitari. Thank you muno ni twakena ni kunyitwo geni umuthi na ni ngwihoka especially atumia na athuri ni methikiriria uhoro wa menopause na andropause na tuhote kwirora self love niguo tuhote kuthondeka family citu. Nyinditagwo ndagitari Njoki ungiuka kanitha wa Consolata Alamano Center on the 4th floor. Gutiri ndagitari ungi na no uke na no twaranirie na ni tuguteithania. Asante. Na utania no njuke kana no uhe patient umwe umurore tuhu no twago kuhe mathaa macio mo no twaranirie no ugurire thimu na ni ngoragwo na namba ya WhatsApp you cannot demand nengera namba ya WhatsApp namba ya WhatsApp no ti thimu 0737 469906 469906 iyo ni ya WhatsApp niguo mangihota gukorwo mena gathina mangihota kwaria no tumacokerie na namba iyo ya WhatsApp. Asante sana. Thank you so much. Thank you muno Daktari Njoki Fernandez. Na Daktari Kenothia tugitire ona kone jo tukorwo tuko ugitire na kuri andu mangikuona nie wa mbere no gucokia ngatho special kuri Royal Media na Kimuri team nigo twita guthomithia andu aitu. The moral of the story yuma andu aitu thie ni gucekwo tiga gukira na mathina waikara umenye thina wajia you are sitting on a time bomb ni gakurehera thina na kiria urathukuma hindi yo no gikahuthika ni gikario ni undu ugima wa mwiri
ithe tukoragwo St Peter and Anne Medical Center twĩ kũrĩa Rwaka. Namba itũ ya thimũ nĩ 0722 150 620 0722 150 620. Thank you. Nitwacoke ngatho hakwa mwene na ona kuri management niguo ndakirwo ni macokia ngatho mukinyire guku tha 2:30 na moikara been patient nitwacokia ngatho ona korwo ndire mutungatiri murathimo Rĩu nĩ tondũ wa mitambo yo guthukite no tugathoma kiugo kia mwathani kiugo kia mwathani nĩ nyendaga guikara ngithomagira Brendan kiugo no igua andu mathie kanitha-ini kinya Joan othe Isaiah 41:10 tigai gwitigira ndi hamwe na inyue tigai kumaka amunenie Ngai wanyu nĩ ndĩmũmagĩrĩria nĩ ndĩmũteithagia nĩ ndĩmũgitagira na nĩ ndĩmũhonokagia ugai amen amen hwaini tukorwo tuna ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga kuma thaa 4 nginya thaa 6 ngũcikirwo nawe ndagĩtarĩ Fernandes no nĩ ũrĩnjĩra Fernandes no era andũ maroria Fernandes nĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩguo maroria gũkũ wenda ndĩte atĩa Kariuki gutige na by the way muthuri wetagwo Francis ri aje nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega rĩ harĩa GS grad otale ajira tugiraj ona Joan tũra wĩra mwega twakiruta twacokia ngatho gutige kũrĩ muthuri wetagwo Paulo Muriuki wa Mũcoki ithe wa Mũcoki nake aguthomere mohoro kuma mathama na tũrokanire rũciũ Ngai njega kuma thaa na rĩu program Kamau Akang'ethe na Gĩthĩnji o ta mũtugo na niĩ tucoke nĩ ngagĩkorwo gũkũ ndĩkuongererwo wĩra nĩ Joana no wega Ngai nĩ agakĩndathima kuma thaa 3 nginya thaa 5 tabarĩto ya Kĩmũrĩ mũgĩe na ihinda rĩega na Ngai amũrathime na o rĩngĩ nderwo thank you for your patience yanyu mugoka tugatena kuri Inooro radio Inooro twacokia ngatho ni tondu wa support kuri Inooro TV Brendan na Joan na timu yanyu yothe Engineer Moses Fred all of them www nyothe thank you na support niguo Inooro litigakihore na mucukani ucio ndakanacoka gukorwo to mukomithia mo mugana mutenya mwega